na mbere gugitungatira bururi uyu no muhaka tutungatire muingi na muno makiria gutungatira amu Kenya especially ni undu wa maundu maya mamuhingaga muno muno makiria na tukaga kwi mawakiri ni tondu ringi na ringi tutiui tondu maundu makonainie na watho nikio gutuikaga ati kwi andu mathiaga thukuru makamathomera tondu ithuĩ no turemwo ni kumamenya mawatho mothe mawatho maria me bururi uyu ndungihota kumanyitana mutwe me mothe ati umaige mutwe ona watho kiugaga andu othe magi uko moyo watho yes niguo ugaga no nikio tukaga riu kuri inyui tondu he kindu metaga ati ni ignorance. Yes, true. Ithe ndugiona ignorance of the law ignorance no ri maundu ta mari uthite na mbere utuhete haha ri reka tuge ithuĩ twĩna mũthoni tũtirona handũ tũngĩkorwo tũmamenyete na nĩtũkĩo tũkenaga geithia mũthikĩrĩria nĩgetha tũcoke ona thutha hanini na nĩtwakiugĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kaũndũ kangĩ kerũ o gakonainie na maũndũ megiĩ will. Thank you mũno Mansaimo na MC Gĩtoero na mũthoni nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kuona wiki ĩngĩ nĩ wega gũcokagiria Ngai ngatho tondũ maũndũ nĩ marahanĩka ũgakora mũndũ mũrarĩ nake ira no mũthĩ mũtirĩ nake koguo mũndũ ahetwo kanya ta gaka no gũcokeria Ngai ngatho mũno na nĩ Ngai gũgĩtũhe hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Wa mbere nĩ ngwenda kũgweta atĩ andũ nĩ makoretwo marĩ kĩrathi-inĩ na Mansaimo andũ nĩ arutwo ega. True. Na athikĩrĩria akameme nĩ arutwo marathikĩrĩria na njĩra nene mũno gwĩciria topic ĩno nĩ hutĩtie andũ aingĩ on a personal level. Yes. Na ũgakora maũndũ maya nĩ maingĩ mũno makoragwo makinyĩte kũu mĩciĩ-inĩ no andũ matimenyaga solution yamo nĩ ĩrĩkũ kana kinyagia njĩra ĩrĩa mũndũ angĩrũmĩrĩra maũndũ macio nĩgetha one kĩhonia. Yes. Na ngwĩciria avenue ĩno nĩ hete andũ kanya ga gũthoma maũndũ kinya matoĩ nĩ ma existaga nĩguo ũraigua mũndũ aroria haya maũndũ macio makoragwo kuna nĩguo ndũire na thĩna nĩguo no nĩkĩo tũkĩrĩ ho tondu akire ikoragwo akihana ndagĩtarĩ nĩ athiaga kuona mũndũ arwara mũndũ aigua nĩ aturwo nĩ mwĩrĩ nĩguo itarĩ athiaga gũthimaga kwĩra thĩna ndagĩtarĩ ndathiaga kũgeithio aca so rĩu nĩtũkoretwo tũgĩthoma na nĩtũthiĩte wega na nĩtwambĩrĩirie ndeto cia will na tũkĩaria maũndũ maingĩ makonainie na will na last week tũkĩambĩrĩria ndeto cia creation of valid will na tũkiuga will yothe yathondekwo before yambĩrĩirie kũruta wĩra no mũhaka korwo kana prove ni valid nĩguo na maũndũ marĩa twambĩrĩirie last week nĩ maũndũ marĩkũ marĩa matũmaga will ikorwo invalid kana invalid na last week nĩtwagwetire tukiuga ndeto ya mbere ĩrĩa ĩroragwo thĩinĩ wa validity ya will nĩ kĩndũ twĩtaga capacity. True. Na thĩinĩ wa capacity tukiuga nĩ ũhoti kana ũkinyanĩru wa mũndũ ũcio gũkorwo agĩthondeka will. Very true. Na tukirora maũndũ merĩ ma thĩinĩ wa capacity tukiuga ĩmwe nĩ age factor na ĩyo ĩngĩ tukiuga nĩ mental capacity ya mũndũ ũcio. Na thĩinĩ wa age nĩ twarire tukiuga ciana no ithondeke will no will ndĩngĩkorwo valid nĩ tondũ wa age yao tondũ kũringana na watho wa Kenya ciana kana mũndũ othe takinyĩtie mĩaka 18 ndarĩ na hinya kana no hoti wa gũkorwo akĩandĩka contract yo yothe kana gũkorwo akĩandĩka will recognized nĩ watho. Na o hau nĩ twakĩarĩire ndeto cia meciria tukiuga ũhoro wa capacity ya mũndũ mentally mũndũ ũcio meciria make rĩ situation ya mori ihana atĩa hĩndĩ ĩyo arandĩka will na nĩ twarire tukiuga andũ othe meciria mao matarĩ makinyanĩru kana mũndũ othe wĩna thĩna wa meciria watho ugaga ndangĩhota gũkorwo akĩandĩka will valid no nĩ twacokire tukiuga nĩ kũrĩ na exemption kana nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ona mũndũ ũcio arĩ mũrwaru meciria make nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo makonania kana angĩthondeka will no ĩtĩkĩrĩke na nĩ twaugire ndeto cia understanding yake na capacity yake ya kũmenya maũndũ marĩa areka na tukiaria mũno tukiuga mũndũ ũcio nĩ arahota kũmenya kana memory yake rĩ ĩrĩ na mũthemba ũrĩkũ meciria make ona matarĩ makinyanĩru rĩ mũndũ ũcio nĩ araelewa maũndũ na nĩ twakĩaririe na njĩra ndaihu na tukiaria kinya ũhoro wa insane delusions. Na hau nĩho twaugire beliefs iria andũ angĩ makoragwo nacio ikoragwo ciĩ so deep atĩ mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmwenyenya ndũngĩmũruta thĩinĩ wa maũndũ macio
etikitie na maundu macio no makorwo mundu rational kana mundu reasonable, mundu wina meciria mega ndangihota gukorwo agiciria na mucirire ucio na koguo tukiuga mundu angiandika will hindi iria ari under the influence ya insane delusion she affect will yake, then will no ikorwo iri invalid. Undu wa keri kuma capacity no undu uria twa discussaga ni kindu taugire gitagwo knowledge and approval kana mundu gukorwo no menyi na kuhitukia maundu maria areka. Yes. Na undu uria taugire Man Simon ni ati hindi iria mundu arandika na will no muhaka ukorwo ukimenya maundu maria urandika ukorwo na ugi wamo ni uramaerewa na maundu macio ukamahitukia na tukiuga hindi iria iroragwo kana mundu ucio ni ari no menyo na kana ni approve maundu macio ni hindi iria arasaina will yake. Na tukiuga ni kuri hindi ingi mundu angikorwo ugisaina will dora understand no tukiuga exemption icio ni ta for example hindi iria mundu athi ahe wakiri instruction at the time ya kuheana instruction you understand, you have the knowledge ya maundu maria urenda na uka approve maundu macio na koguo wakiri angicoka andike will kuringana na instruction ciaku na aeke kuringana na uria mwirite will yo no ngikorwo ugisaina ndura understand maundu mariku macio no ikorwo iri valid considering ni wa mi understand how kafere. Yes. Na hita tu understand ndeto cia time of knowledge na approval. Nitwaririe horo wa will yothe ithondeketwo under duress kana under coercion. Yes. Na ni hari kindu kingitagwo gitagwo importunity. Importunity ni kuga ni annoying persistence. Annoying persistence na ne joy andu aingi ni magwikora mutego-ini uyu Friday ni muthenya wa Valentine. Neguo. Annoying persistence yuga mundu agagutindirira. Yes. Agagusukuma agaguconvince kinya ugatuika annoying. Yes. Ugetikira ti tondu ni urenda no nigetha mundu uyu akweherere. Ni hari rugana thiini wa Bible ugaga muthamaki tikana ari muthamaki kana ari mutongoria mundu waturaga ahura gate-ini yake. Yes. Kinya mundu ucio akiuga reke njikire mundu uyu uri arenda nigetha njeherere. Riu nao kuri andu makwandika wiru gugikinya Friday uiga mundu ngari yake ni achenjia ro ni ugethie kwi mundu fulani no ti kwenda ni guthingwo kuri athingirwo ni mundu kinyona nigetha mundu uyu nigetha ngie na thayo wa meciria ri reke njikire mundu uyu. So importunity kana that annoying persistence to an extent yet ni urahota gucenjia mind yaku nigetha utige ku influence on mundu ucio. Importunity no ikorwo rimwe ya a way to invalidate a will. Yeah. Nikuga mundu ucio ni guthingwa athingirwo muno ti gwendaga no agitikira nigetha andu acio mamuthumburaga matigane nake. Na nitugire mundu uria wonanagia knowledge na approval kana mundu uria ugaga mundu ucio ni aerewaga na ni understandaga maundu ni either no akorwo ni executor neguo no ungithie uge mundu ucio ndamenyaga maundu mariekaga riu watho ugaga mundu ucio rauga uguo no agiriro kurehe wuira wa kuonania ni ma mundu ucio ndataukagwo ni maundu na ndamenyire ni maundu. Ni hari itanathi kinya riu ringi tugite ni ngwenda kugweta kaundu uhoro wa capacity. Capacity intoxication kana drunkenness no facilitate mundu gukorwo atari na capacity ya kwandika will. Ugo ni kuga atia mundu agikorwo ari murevi muno to an extent yati mundu ucio ndarajierewa neguo ona ndaramenya ni kwa arathie andu aria ukoraga mundu handu ha guthie east gwake arathie north neguo kana mundu ureta kinya muti ugakora ni muthuri areta mutimia yake my sister kinya ni ariganirwo no kana mwitage mpango wake wa kando riu ugakora maundu maingi ni marahanika mundu ucio ndara understand ni kikirathie na mbere. Koguo mundu ucio angithondeka will kana assign a will ari in that state ya kwaga ku understand due to intoxication then will yo ngikorwo iri valid ni tondu meciria make matira understand kana darahota ku appreciate maundu maria areka. Koguo hindi yo kora mundu ati ni aheo cuba ciga nona nigetha erigwo nigetha anyitithio karamu uguo asaine will yo ngikorwo iri valid na no yathi igoti-ini ndingihitukio.
Omothe ngwenda twambĩrĩrie harĩa twatigeire last week. No tutanakinya hau ri. He mundu uranjuririe kiuria na niwega nyambe ndĩgĩkĩũria tondũ ndiramenya ario mitambo-inĩ. Okay. Na kiu ndireci atĩ nĩ he bata wa kũmũigĩra. Kiu wa ũkũmũcokerio direct. All right. Aranjuririe atĩrĩrĩ. No mũhaka will yandĩkĩrwo mbere ya wakiri. That was the question. A short answer ni Asha. Thank you. A long answer ni eterere next week kana next week but one. Yes. Hau niho tugambĩrĩria. Thank you very much. Uhoro wa mĩandĩkĩre ya will. Ya mĩandĩkĩre ya will. Yes. Ngwĩciria nĩ iganĩra. Ona ngenda gũthiĩ rũraya rĩu no wathiĩ. We actually will ũkĩandĩka no kinya we no wĩyandĩkire. Yes. So long as formality iria tukadiscuss no aci observe. Na tondũ formalities icio nĩ nyingĩ nĩkĩo rĩkũbatarĩkanaga mũndũ wĩna ũtaũku na mũndũ wĩna ũmenyo wa watho. Na hau nĩho rĩ wakiri aingĩragĩra tondũ nĩ akũhota kũnyita maũndũ macio mothe ama include in one document iyo gwita will. Na rĩu wathiĩ kwĩyandĩkĩra harĩa kuga mũgũnda mũna ndahe Jeni, mũgũnda ũyũ ũngĩ ndahe Mũthoni, ũhoro ũthirĩre hau. No makĩria kwandĩka indo icio no aciheana na no aciheana kũrĩ maũndũ mangĩ magĩrĩirwo gũthingatĩrwo nĩgetha document ĩyo ĩtuĩke formal na ĩtuĩke acceptable. Thank you. Yes. Haya tũgĩthiĩ hau hangĩ. Ũndũ ũngĩ still under knowledge and approval nĩ kĩndũ twaugire suspicious circumstances. Yes. Na hau nĩho twatigeire hau tukiuga nĩ kũrĩ will ĩngĩthondekwo no amĩrora ũguo kauga Asha harĩ kaũndũ gatarathiĩ wega nĩguo na ũngĩkorwo na will ya ĩna circumstances ta icio ũrarora ũkona will ĩno nĩ njega maũndũ mothe nĩ mega nĩguo no mũthondekere kana kũrĩa yathondekeirwo kana andũ arĩa marĩ na mũndũ ũyũ akĩmĩthondeka mũtingĩ trust will nĩguo. Na one of the circumstances iria cingĩrĩ suspicion nĩ gũkorwo mwandĩki wa will niwe wagĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa will ĩyo kana niwe wa benefit mũno. For example no atwarĩra wakiri will na wakiri thĩinĩ wa will ĩrĩa wakora indo nyingĩ iria irarĩ na mũndũ ũyũ niwe waheo. Kana ũgakora mũndũ ũrĩa werĩte akwandĩkĩre will to mũhaka akorwo arĩ wakiri. Either no akorwo nĩ your brother wakwandĩkagĩra no ũgakora thĩinĩ wa will ĩrĩa mũndũ ũrĩa wamĩandĩkaga niwe wa benefit mũno kũrĩ andũ aya angĩ. That fact itself nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩra question mark. Ũkeyũria mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩakorwo niwe wandĩka na niwe wa benefit mũno nĩguo. That is one of the suspicious circumstances. Na kũngĩkorwo hĩndĩ teyo will yakinya igoti-inĩ ĩna maũndũ ta macio kana kũgĩa na ciũria ta icio igoti nĩ rĩkũpose. Yes. Rĩũrie how comes ati when we wa benefit na maybe you are not one of the primary beneficiaries. Yes. Ukorwo we na ndũrĩ hakuhĩ na family no we nĩwe wanengerwo gĩcunjĩ kĩnene. That is one reason ya kũrĩ suspicion. Another circumstances nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wa benefit nĩwe ũkũproposaga the terms. We nĩwe ũkwĩraga mwandĩki will ati ĩno rĩ he mũndũ fulani ĩno rĩ he mũndũ ũyũ fulani na rĩngĩ gũkorwo na nĩwe ũthathiĩ kũ-introduce mũndũ ũyũ kũrĩ wakiri ĩra ũkanguonia wakiri wakwa nĩ agũkwandĩkĩra wega ũcoke o benefit mũno tondũ maũndũ maya mũgĩka will ĩkĩandĩkwo maybe rĩu tiga we na mwandĩki will gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramenya nĩ kũrĩ will ĩrandĩkwo nĩguo. We nĩwe wamũ-introduce wamũhe proposal wamũhe formula wamũhe kinya njĩra ĩrĩa akũgayania indo ati tunya ũyũ nengera ũyũ ũyũ ndũkamũhe ũyũ mũikie nja then wamũ-introduce kũrĩ mwandĩki ũcoke benefit more then that is one of the suspicious circumstances. Another way suspicion ĩngiumĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andĩka will shortly before death. Mũndũ ũyũ andĩke will ũmũthĩ acoke akue rũciũ kana mũndũ ũyũ andĩke will ũmũthĩ acoke akue immediately. That will raise suspicion. Number one nĩ capacity ya mũndũ ũyũ mentally na in terms of knowledge na kana kinya nĩ akũmenyaga nĩkĩ areka tondũ
mundu angiandika will acoke akue, for example maybe uma murwaru, yes, kiuria kia mbere gikurio ni akumenyaga akiandika will iyo ni amenyire ni will arandika na angikorwo ni amenyire ni understandire nature ya maundu maria gwikaga. So riu mundu angiandika will kana amend no utuire na will miaka 20 no wakinya handu wa amend ucoke uhuruke. Yes, riu andu ni makuria mundu aikarite miaka 20 amend haho akue akua so riu ucio ni undu ungi uriizaga suspicion. So now riu suspicious circumstances ni itumaga issue ya approval na knowledge itweke in question. Yes, mundu uyu ni approve maundu maya kweri, angikora ndikire na akua ri condition yake ri yuma atia meciria make ri mauma atia mundu ucio nauma conscious kana no gucainithia cainithirio. So ciuria icio ciaumira riu irio no muhaka riu igiko kindu gitagwo investigation. Yes, mawira marutwo nigetha ku decide kana ni gukorwo iri valid kana gukorwo iri invalid. Other than knowledge na approval, another thing igituma will itweke invalid ni mistake. Mistake is very common. Yes, watu gukora mundu arandika will, either arandika will yake na maybe kuri mundu ungi arandikira niguo, but in the process ya kwandika will assign will ya mundu uria ungi akwandikagira agiciria will ni yake na athi ameige. So arikia kuhuruka mugithie korora mugakora will iri assignetwo yake haha na ya mundu ungi signature ni yake document ino egi no assignete the wrong document. So in that case that will they gukorwo invalid ni tondu wa that mistake. Undu ungi ni ati no uthio utwarire wakiri instructions umwire ndirenda will yakwa umiandike muthemba uyu, no wakiri akiandika will, for example ukore ni andikite account ya fegi fulani XYZ mbeca icio cieko ndirenda cithie kuri mundu A, then account number fulani ndirenda ithie kuri mundu fulani no thiino wa mwandikire uria either confuse maritwa kana ona ukore ni a confuse kinya the amount. Ukore mundu ragirirwo kuheo kindu ta 100 ni ongererwo 0. Yes, cigana ona cioka milioni imwe. No mwandiki wa will ri kiandikwo ndagirirwo gukora kiheo mbeca icio kana na gukora on account iyo ndikinyitie mbeca icio niguo. So in that case then there will be a mistake na mistake yo no invalidate will iyo. Koguo handu hothe hekwo undu uria utaintendetwo that amount to a mistake na will iyo no irivoko. Now there are two scenarios hindi ria hena mahitia ta macio. No ukore ihetia riu ri affect will yothe which in that case then will yothe ni kurivoko niguo kana yeherio. No ukore ihetia ri hanika rira affect will yo partially. So ihetia ri ho retira affect the entire will. Koguo in that case riu no kororo circumstances either igoti they decide ko implement part iri tari affected ya will yo kana etiganirie will yo yothe kuringana na urito wa mahitia macio uria maigana. So riu circumstances icio cingiumira riu ukorora mahitia urito wa mahitia macio nigetha wonekana the best thing ni gutiganiria will ino kana the best thing ni ko implement maundu maria matari na mahitia utige maya mangi mena mahitia masovo na jirege kuringana na kiwatho. So a mistake can also invalidate a will. The other thing is coercion kana undue influence. Na ni twahutetie haha tukiuga will mundu agithondeka ni kwa atari na that free will uteyendeire niguo no wa mithondeka ni tondu wa kuforcwo ni mundu. Ni kuri andu makoragwo mari sawao no thiino wa meciria mao ni urona matieciragia na ihenya niguo ni andu aria tungiuga they are weak their mentality is weak. Koguo mundu ucio ero iko ageka uguo tiete ni murwaru meciria no mental capacity yake ni weak. Yes,
na koguo gakora mundu ucio ni arerwo we he mundu uyu indo ukirathimwo maundu ta macio. Yes. So gakora mundu ucio ndanandika ni tondu ni gwa kwendaga no ni tondu ni atuika influenced na ihenya. Either mundu uria amwira oguo ni muhunjia wake amwira Jehova arakiuga indo ici ciothe nengere muhunjia niguo, kana Jehova arakiuga indo ici ciothe ndukae mathaini ro niguo. So leu ugakora mundu ucio ena power over that person na ndarahota kwimekira decision ciake. Yes. Leu ugakora athondeka wiru iyo ni tondu wa influence from outside. Yes. Na koguo wiru iyo no ikorwo itari valid. Jeregi ya influence ni coercion. Mundu no kiahuthire force. Wakora leu mundu anyitwe aitwo ngingo biu ero wiru ino no muhako misaini no ginyo sai asa ina nigetha akihonie moyo akihonokie moyo wake. True. Kana no kore like you are saying importunity. Yes. Mundu ni agutindirira every day arokaga kuria indo no andikire indo no andikire kana ki kana ugakora andu angi marathi gukora mundu indira ri gitanda-ini thibitari indi no rwarite ha akuria ri na tuindo twaku ri urenda hatia niguo na indo ici yaku ri ni ucigaite indo ici ciaku ri. So ugakora mundu ucio what we call incessant talking. Yes. Mundu ucio arakwariria ndeto cia indo na cia will atagutigithiria. Riu kinyo gakora mundu uria riu under that influence. Yes. Riu akaigwa now he is obliged kwandika will. No ndanandika out of free will. So in that case nani kuri andu memutugo uyu mataimaga hende ile matira makiuria nurse ati we mundu urona aguthie matuko maigana ati mundu ni ona tarahotwa kana ni arahona oigwa ni arahotwo ugathi na karatathi na kalamu andika ugataima muthenya ria urona riu ari sawa ugathie na ranji kamena ni njoi kiria wendete muno ndakurehera ona gacuba ndoka na kona acida no ukunde o ha. So riu gakora mundu ucio ni influence gwika maundu atakwirigirire ni agwika. Undu ungi invalidateaga will ni kindu gitagwo fraud ni maheni kana gwika njira cia magendo ndio kana noguo. So nikuri andu mari mitugo miuru mansaimo ugakora mundu ni athie handu erwo ni urabatara mutimia waku na maundu maya muno ni mahanikaga especially hindi ria kwina migunda ugathie ugakora ukiendia mugunda one of the requirement ni consent ya the spouse. No tondu gutire mundu we spouse yaku haria mukiandikanira ri fata no uke na spouse kibande giake na mundu ronekana we ni spouse niguo. So ri ugakora mundu ni athie tha mundu ungi naku kamwira we ha ni gukanja kiria gukanja we thie uge mutimia niguo. So ri mundu ukana mutimia gasai na haria ta mutimia ati ni aheana consent niguo. But that is fraud tondu ucio ti mutimia wake. Riu ni ukoraga nao andu angi mathiaga magetha mundu makauga uyu niwe mutimia wakwa na makamwandika haria nigetha disinherit the rightful spouse. Riu gakora muthuri ni mahitanetie na mutimia na tondu ni amenya mutimia eventually no arigia kindu tondu akiri mutimia wake na ciana ciake ri agathia getha gacungwa na hau agathia kamwandika haria ati uyu niwe mutimia wakwa wa mburi na ringi mutimia wake mekite kinya uhiki wa kanitha niguo. So riu ugakora wiru iyo yathondekwo na njira ya maheni kana yathondekwo na fraud kana ugakora na mundu ungi ni convince ro ta Friday niguo akerona tondu wanjirite he hindi twaritie wi murevi ukigwetwa ngogo ngigwa heka wiru igite Equity niguo kiga no kagire Friday tukamendi we andika haria ni mutimia waku indo ciothe ndatigira mutimia wakwa Mary no mutimia ule emoji etagwo Wanjiko niguo. So riu gakora yathondekwo na njira ya fraud ni maheni niguo wiru iyo yothe na actually contract kinya ingi ni ichituikaga invalidated ni tondu wa fraud. Asante. Yes. Ketobe turugamire hau tobe tuthie riu pi na ni hega tuthiete wega maundu maria matumaga kana mangituma will ituike invalidated. Yes. Ni maundu athi ugwetete na ni mega na ni muthikiriria no arathie na mbere anyitete ana ni wega na ni undu andu aria magikoragwo na kuria thi cia nja ni ndona muthoni ni atwikira kuria online nigetha mukione wakiri ono thiu ni ukoragwo mukarwa kana ni mundu ungi trust
Ugo ndio kwa kumwona ndio kumwonera hau. Ndigoji thio yakwa ni kwitokera Facebook. Hara nigetho kireka ni mundu ungi trust kana nake ni fraud. Asante. Thank you. Ntuguthie na mbere tukithomete nigetha tuthie na mbere tukiohigite no ningi kuririkanie haria thiini wa thimu yaku urabatara kuhinya star 462 hash ucagure imwe ya box icio ci hau ni ithathatu ucagure imwe yacio na winukie gukinyiria ciringi 300 uguthaka na gatagata ga ciringi 50 guthie gukinya ciringi 1,000. Kampuni ya RWK Investments Limited ni maragwetira project Jero kuria marendia broti ciao 50 by 100 mwena wa Kilimambogo hakuhe na 14 Falls. Farafara inenene ya kuma Kilimambogo Junction guthie ginya Tala Kagundo Road na kurigania na Oldonyo Sabuk National Park dagika 30 kuma Thika Town. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige. Rĩu kwĩna ndeto njega kũrĩ we mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie tondũ Tower Sacco rĩu nĩ makũreheire ũtungata wao hakuhĩ nawe na njĩra ya kũhingũra rũhonge rwerũ kũu Nyeri taũni. Kũmenya maingĩ megiĩ Tower Sacco ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Moige. Nayo nguririkania ati ngwataniro ya Ngema ni Gikuyu Ebumiro na Ikamba na riu no wiyandikithie kuhitukira star 483 star 7777 hash na kwiyandikithia no ciringi 100 peke yake. Anko sasa Poa sana Stacy. Weko Woi nie ngurire ndakora we mteja thiete ri muru nire ndi ha kwambira wadiga na dio ne ko turathie oi baru gwika kireke njiki oguo kendo game ha kwambira kenjuka matatu wasuka matatu duma na gari ndirere gatina ruruma tugeke atirere kenie thiagere muru ne kwethera mukuruku riu no atuma njuke ngari arabu Moikari wa Limuru na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka oroho okudio rwĩmbo nĩ Samido Ben Githai na Gigi nĩ gatano gaka mweri 14 tukiruguria Deakin College Limuru campus Kameme Kayuka Moige tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabit 92.3 FM Kameme Kayuka Moige Kameme Kayuka Moige. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige na no ihinda ringĩ rĩa gũgĩcokereria nigetha tuthie na mbere twaranirie na wakiri witũ Gicuki wa Nyingĩ nigetha tuthie na mbere tukĩũhĩgĩte na tukimenyete wa kwandĩka will na will ĩno ĩkorwo ĩ fraud na toguo wika wa gũthingĩrĩria mũndũ andĩke will na mũthia ĩgatuĩka invalid yakinya kũrĩa magoti-inĩ koguo no wega ũthikĩrĩrie nigetha ũthiĩ ũnyitĩte maũndũ marĩa mangĩtũma ona will ĩyo yaku mwakĩandĩka ĩkorwo hihi ndikahota gukĩrũgamia gwakinya kũrĩa magoti-inĩ nĩ tuthiĩte na mbere tuthiĩte wega bwana wakiri na harĩ mũndũ wahora njĩra ngũithia rĩtwa Mũthoni wa Kabu nĩ ndageithĩka mũno arĩ mitambo-inĩ nĩ athikĩrĩirie na salimika sana so na no tuthiĩte wega na no tũrakĩrora maũndũ marĩa matũmaga will ĩtuĩke consider either it's valid kana nĩ invalid nĩguo na actually haha nĩho ũhoro ũkoragwo tondu hindi ĩrĩa waigua will nĩ iragucanĩrio ĩkoragwo ĩrĩ thĩna ũmwe wa mathĩna maya tũragweta nĩguo either ũkoraga mũndũ arauga mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti wa kwandĩka will mũndũ ũcio arĩ mũrwaru mũno ndangĩandĩkire will na this is a very common thing wakora mũndũ ũcio arĩ mũkũrũ mũno ona ndamenyaga kinya mũndũ no nĩguo but now rĩu wakinya nĩ watho nĩ harĩ muonere wa andũ no watho naguo nĩ ũroraga yes no muge arĩ mũkũrũ mũno no nĩ understandaga nĩ ahotire kwandĩka list nĩ ahotire kũmenya ciana ciake tondu akihota gukora mundu hari mundu urakimenya migunda yake
na thuri nä mamenya mĩgũnda yake nĩguo ta mũthuri ndaiguire orio nĩ mwarimũ cukuru atĩ mwarĩ gwetagwo atĩa kiuga no tũhũrĩire nyina twĩre so rĩu akĩhota gũkora mũndũ nĩ amenya tũburoti twake no amũrie ciana akambĩrĩria kuga akambia kũgweta neighbor so rĩu mũndũ ũcio agakonia thĩinĩ wa meciria make harĩ kĩndũ kĩralak na koguo angĩandĩka wĩru no ikorwo ĩtarĩ valid nĩ tondũ wa circumstances ta icio. Now, odonge very common, and actually this is one of the major reasons ile shitumaga wiru etweke invalidated ni forgery. Forgery ando othe ni mamiwe na ando makoragwo mari expert kwa kinya ndeto cia wiru, especially hende ria mundu akura nena tuindo ugakora ando aria especially ciana iria enlightened kuri ciana okoraga ni sharp kuri ingĩ no amucie ugakora kwa mundu anyita mutheo guo amira riu ri ukaikarage Nairobi tuikarage nawe niguo agathie agitunza muthe agatunza muthe akimutwiragia akimutwiragagia guo okira okogira kamuringa ngirathi ya juice akamuria muthe itumigunda ri wagurite tuigana one muthe nake ni gwikeno ahari akiuga ande hari ndagurite na hari akamuru niguo ona ngithi muhuko-ini wakwa wa igoti ri ndokire na ri ndukiaga taito hau niguo so ri ugakora mundu ucio magaikara nake oguo akamuthoma pore pore umuthi akerwo ndina kabuloti hari akamuru kandika hau kabuloti kamuru niguo ucio akoria ai na mugunda ucio namba yaku ni ri kundu ndiraigwa migunda kuu ni raigwa muno kana maundu ta macio kandika namba hau so mundu ucio thia akiandikagira kawiru oguo akayandikagira kawiru oguo ria muico hindi ria kona muthe ni ambiriria gucunga oguo kamera muthe kira kirore haha ati ndirakurora wega muthe agoka gekira kirore kana ona akaforge signature yake tondu ni akionete uria agisainaga ugakora mundu ni andu ni mathie magaikara thi magathondeka will ikagayanio indo kuringana na uria marenda niguo magacoka makaforge signature ya mwene indo hindi ria mwene indo akahuruka nirio will ino igoke rutwo niguo mauge na mutheni atigite will yagaite ni andikite will riu ugakora will iyo andu ni mambiriria doubt ati twari close muno na muthe na ngiiguire akigweta ndeto cia will gutire undu atayona ni ajirite account ciake ciothe ona twathia nake bengi twathia nake gwika transfer ya migunda na daumire ajirite ni athondekete will niguo gwathi gwekwa investigation tondu nigugikoragwo na process ya confirm kindu kana forgery ugakora signature ria i haha na ria i hare ni anaine oguo niguo no ya subject to examination ugakora ni fake niguo is a very good fake na koguo wiru yagithi ikore ti mwene indo wandikire wiru yo ti yake na koguo ndungiheana indo ciene and tuli hau mansaimo ni hari kiuria ndiroritio ni mundu na ni kaundu notete kari very common ugakora muthuri ni akua niguo na maita maingi maybe ni atiga will kana ndanatiga will indo iria agatigira either mundu ta mutimia na mutimia akaga kugarura indo ici niguo will ni atigirwo na niguo atwika indo ici ndatigira mutimia akwa niguo no mutimia akahuthiriria indo itari na ritwa riake niguo ugacoka ugakora mundu tocio ni ahuruka then shuri kabiriria kumira kana ni kwari na wiru gotia remember kwena wiru ya muthuri ratigira mutimia indo niguo no wiru eyo ndiari ya mutimia niguo we ni gutigirwo atigeirwo indo andu makabiria kuria wiru iri ari ni kuruta wira haha wiru eyo ndiari ya mutimia koguo mutimia akua indo iria atigeirwo hare na wiru yake rimu guthi gwika succession niguo muthitange gikuo riu under intestate tondu we ndanatiga wiru now another scenario notete ni ugakora mundu ni atigirwo muthuri ni akua ndari na will na mutimia ni atigirwo indo acira matage niguo matire marathie kugarura indo iria niguo thino wa kuringana na watho then mutimia uyu akandika will ya kugaira ciana ciake indo na indo ici ciri na maritwa ma muthuri will watho umwe wa will ni ati ndungiheana kindu na will
kindu gitari giaku na kindu gitwikaga giaku giatwika transfer diretwa-ini riaku koguo mutumia uyo agikorwo ni atigeirwo indo ni murume na ndagaruriirwo indo ici mutumia uyo ndangiheana indo ici na wiro tondu ndari na kindu gia kuheana niguo koguo indo ici cigacoka cithitangwo under intestate na niturikinya hau process uria ithiaga so ugakora he mundu uranjuritie kiuria ati mami atigeirwo indo ni baba niguo na riu ni ambiriirie kuhe ciana icio ingi akimeraga ni akwandika will amatigire riu akoria nie na rutiraiguana ri nie gwika atia niguo the answer is very simple ona angiandika will ya kuheana indo icio will yo ingikorwo iri invalid tondu indo ti ciake niguo mundu ndangiheana indo citari ciake so ni wega andu manyite hau nigetha mundu ndathi kuheana indo cia neighbor tondu no andika will-ini koguo indo no muhaka ikorwo ciri ciaku nigetha uhote guciheana true so those are some of the things iria ciroragwo nigetha kumenyeke kana will ni valid kana ti valid niguo na riu wagikingira thiini wa maundu maya ni kuri maundu maingi makiroragwo thiini wa scenario ici tondu ni gukora kwi mistake kuri different kind of mistakes kuri fraud kuri different kinds of fraud ni gukora kinya kwi mundu ina kibande kiandikitwo bicane yaku maritwa ni maku no ni kibande kiene kioetwo gikarutwo kabica karega gekirwo mundu ungi that is one form of fraud kogo ni gukora mundu wena bica ya Mansaimo na kibande kia Mansaimo niguo na akandika will ya Mansaimo not Mansaimo niguo that is fraud kogo ni kuri scenario nyingi ciumagira na ni igoti kurora rione will ino ni valid kana ti valid thank you ni tugucokereria riu tuguka na kindu gitagwo recap ya muthenya wa umuthi tukiheanaga namba na nigetha riu nake muthikiriria aigua iganira ndimeraga wi haha mateithie koguo na waima haha tikuga ati no mateithikire haha no mwaranirie na kou no ti thaa ici riu rucio mukiaranirie nao asante we ithe wa Gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba Njaramba ni kieka ino amenya kuramuonia gucagura box tero ni mutumia wake ati aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ati riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma 1 nginyagia 3 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie ngai waku nidi kuongagirira hinya na ngutithagie na titheru nidiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 ta skiza ya kuhihinya *860 375# ni thaigiri na ndagika 48 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukorwo iri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku People Daily news that moves with you Kayo Kamwege Kameme igana rimwe gaturumo imwe Kameme FM Sesenito Kameme noko gatigagia Kameme igana rimwe gaturumo imwe Kameme FM Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ
taya thambara media taya thambara mudhoni dabodila marangita makembu maguru taminyongoroka nae migambo tagazu tangaza musimamo mwaki wakana muno wetu nyaganyama kayuko iga muno ngwere gatemaga wimukanori shumia ndukwirwo na ndukuonga mukingo ukorete maitho woiye na nduratara miaka uroiga tene maishorarea matana kugaroroka uinje tarukonda zuzae odhi kuona iratali korotwe hora mehori mwisho waku ndugirore katondo wothe ungekeihũire irore nindatigana nawe utindekane nathe tondo mondokora ngwere ndatongaga wandogo niye inakuarota nikaraketa no morega kero waigwe ndaregaga kiheto noraigwe shaika heithiagake kang'ethe asante sana ucietagwo bro wa njaruba rwitagwo muthoni double dira mitambo-ini ya kamemekeo ka muingi na itigaritio ndagika mugwanja tu nigetha tukorwo tukiruga ithaa na mbere tugikinyite hau turiona kirigicuki wa nyingi na nwe turathie na mbere tukwaragia uhoro wa kindu turagita maundu maria mangituika ati nimeko invalidate kindu tureta will correct na that is good riu kiuria giakwa ni atiriri no twete kumachokera na ihenya nigetha tutekwamba kana hihe undu ungi utekugwetete kana tumacokere na ihenya nigetha ritu yuka hindi ino ingi tukambiriria no ndu mweru no hari kaundu kamwe ngwendaga kugweta yes before njokereire hau na njira nguhi muno ni hari kiuria giukaga muno kia married women na mawatho ma tene mangĩ twĩtaga common law yes nĩ mawatho makũrũ mũno na kũu twarutĩte ũthũngũ-inĩ atumia maclassifyagwo kĩrathi kĩmwe na ciana kana andũ arĩa meciria mao matarĩ makinyanĩru nĩguo ũgakora gũkĩrorwo andũ arĩa matangĩingĩra thĩinĩ wa contract atumia mekagĩrwo kĩrathi kĩu so ũgakora ciana unsound mind and women na reasoning ĩrĩa yarĩ ho nĩ atĩ mũtimia ahika hĩndĩ ĩyo matukũ macio
atuĩkaga automatically indo ciake ciatuĩkaga cia mũthuri na kinyagia ũgĩkũyũ-inĩ nĩ waiguaga ta tene mũthuri agĩtara indo ciake ambagĩrĩria na mũtimia nĩguo kauga ndĩna mũtimia ndĩna ng'ombe 4 ndĩna kĩ mũtimia ataranagĩria hamwe na indo nĩguo na koguo mũtimia ndangĩekorirwo na hinya wa kũheana indo na will nĩ tondũ nake nĩ party ĩmwe ya will na kinyagia nduko ici ngwĩciria kũrĩ community ũkoraga atumia nĩ marainheritwo koguo tondũ moyagwo nĩ ta property ũgĩtiga ngari atĩ ngari ĩno ndatigĩra my brother nĩguo na ũkamũnengeranĩria hamwe na mũtimia akwa atĩ na mũtimia akwa ndatigĩra my brother nĩguo so rĩu but watho ũrĩa twaugire wa Law of Succession Act 1981 nĩ warehire ũkĩgarũrania maũndũ macio ma common law no gĩtuĩka very specific ũkiuga either a male or a female has the freedom to write a will kana mũthuri na mũtimia hatirĩ na mũthutũkanio thaa ici thĩinĩ wa watho wa Kenya koguo no kore mũthuri ndandĩkĩte will no mũtimia arĩ na will yake ya indo iria cirĩ ciake na koguo thaa ici atumia ti matirĩ na incapacitated marĩ no hoti ta ũrĩa wĩna athuri wa kwandĩka will koguo nĩ wega hau andũ matigekage ũrĩa na nĩgetha kinya rĩu athuri arĩa mĩaka ĩgĩthiangĩte ya Gĩkũyũ arĩa maugaga airĩtu ahiku ciana mũtimia ndangĩgae indo so rĩ maũndũ ta macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na watho nĩ ũregete maũndũ macio koguo thaa ici mũthuri kana mũtimia gũtirĩ mũndũ tangĩandĩka will so nĩgetha mũndũ ũrĩa takoretwo ho kĩrathi last week athikĩrĩrie na anyite na ndagĩka ĩmwe nĩ atĩ rĩu tukĩarĩrĩtwo ya creation of a valid will nĩ atĩ ũngĩthondeka will njega make sure wĩna capacity nĩguo make sure maũndũ marĩa mandĩkwo will-inĩ nĩ ũramamenya na nĩ wama approve make sure will ĩyo ndĩrĩ na fraud make sure will ĩyo ndĩrĩ na mistake make sure wandĩka will ĩyo na njĩra ya kwĩyendera gũtirĩ na undue influence kana coercion make sure will ĩyo ndĩforjetwo will forged implementwo nĩ tondũ ti ya mwene indo it does not belong to him ka or her koguo will ĩyo ĩforjetwo it does not exist ndĩathondeketwo kuma kĩambĩrĩria koguo nĩ wega mũndũ agĩthiĩ makinya ma kwambĩrĩria kwandĩka will akambaga confirm maũndũ maya mothe meho no ngĩthiĩ ũcemanie na will either yatigĩtwo kana yanengeretwo mũndũ fulani ũkarora maũndũ maya marĩho na nĩ ũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa maya ũngĩ invalidate will nĩgetha weherere nĩgetha wona mũndũ ndarĩ na maciria makinyanĩru mũndũ ũcio ndangĩandĩka will no igacharinjwo na rĩu maũndũ macio mothe no wega rĩu andũ no mathiĩ mathikĩrĩrie kinya mangĩingĩra thĩinĩ wa YouTube ya Kameme nĩ magũgĩkora maũndũ macio kuo na mũndũ no agĩthikĩrĩrie ahurũkĩte nĩgetha agĩcokerere asante yes wakiri tuhe namba namba yakwa ndĩcenjetie nĩ 0727 059 050 0727 059 050 na mũndũ no anyite ng'enda-inĩ no ngore kũrĩa Facebook ũngĩthiĩ wethe wakiri Anthony Wanyingĩ nĩ ũkũngora kũu no ngĩandĩka kĩũria gĩaku hau nĩ ngũgũcokeria asante sana nĩ ngatho mũno thank you asante have a great night you too thank you tunashukuru thank